Mwaka mwerũ mwega kana ũhotani thĩinĩ wa mwaka, tondũ no kĩũru twĩ tarĩki 8. Na nĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa Xnet Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina na Kĩhumo. Yakwa nĩ Agnes Nosizi. Twĩ hau twaranĩrie, tũkĩmenye mwaka ũyũ rĩ, matanya mahana atĩa. Ũya. Nĩ ũrenda kwendithĩria mwaka mwerũ? Kabisa. Nĩ mwerũ ũyũ ndũrakũra. Ũyũ nĩ mwerũ nĩ nyua. Ndamenya Januari twĩna thikũ na itabaĩ. Nginya ĩno. Atĩrĩrĩ. Kama kawaida. Atĩ Mũcara waku wa December nĩ hĩndĩ wanjie wa kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkũkinyia mũico wa Januari. Mũcara wa Dithemba? Ĩĩ. Nĩguo wagĩkũnginya? Mũico wa Januari. Thikũ na itabaĩ. Nĩ wega. Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ. Wega nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩ tũkoragwo twĩharĩrĩirie ũrĩa maroka. Ndaririkana ũhoro wĩgiĩ wauga mwaka nĩ wa wanga, ndarikana he nguo mũndũ agũraga. Wewe. Agũra rĩ, ona wahũra rĩa mbere rĩ, ndĩathiraga kũnunga Ndĩathiraga werũ. wanga. Ũguo. Koguo rĩ, wanga ũrĩ oho noko Wanga ũrĩ wiki oho. nĩ yainama. Yes. Nĩ the second week Oho. of January. January. Ĩĩ, koguo rĩ, gũtirĩ ingĩ igĩrĩ. Yes. Nĩ igĩrĩ tu? Yes. Na nĩkĩo mũndũ ona tarĩ nyingĩ. Kana nĩ ithatũ? Ĩroka iko ithatũ. Thatũ wa numa ina. Atĩrĩrĩ, nĩ igĩrĩ kana nĩ ithatũ? Nĩ ithatũ. Atĩrĩrĩ. Ithatũ. Aca, nĩ igĩrĩ by the way. Igĩrĩ na thikũ ta igĩrĩ ũguo. Yes. Kinya na 31. Angĩkorwo nĩ tũratũborire matukũ macio mothe mahĩtũkĩte rĩ, ai, kwani hii ndio itatulemea? Kwani iko nini? Ĩĩ. Yes. Tũtiragũagũa. Mwaka mwerũ ũkũrũgio wega. Mwaka mwerũ niĩ ndiarũgirie wega. No ũrarũgirie wega tondũ Mwathani nĩ anjikĩrĩra, akĩngitĩra. Niĩ no nĩ twatigana rĩ, nĩ ndathire na mũciĩ. Nĩ ndathiĩ na Twatigana mũciĩ. Dithemba. Twatigana Dithemba. Nĩ ndacemanirie na kĩũndũ gĩkĩngua ta mbathi. Ya Ruiru. Kana ya Kenya Mpya nga nĩcio nĩcio cinagĩrwo, no ainĩire Kenya Mpya. Ĩ, we, Kairĩtu gaka ga ũkũũ. Ũrĩa getagwo atĩa? Joy wa Joy wa Macharia. Macharia. Nĩguo. Niĩ actually ndathire niĩ mweri 24, niĩ mũkĩre 25 ndiĩiguaga. Ndarĩ sawa no ndiarĩ sawa. 24 ndacemanirie na accident ya ngari. Ngari ĩrĩa ndatwaraga ĩgĩũka ĩgĩtamũrwo nĩ ngari ĩngĩ, Nissan. Rĩu Gũkũ nĩ kwaca Murang'a? ndarĩ gĩcagi, no menya nĩ kũgĩra maragĩra rĩu gĩthaa Nairobi. 24 nĩ hĩndĩ keruĩte. Rĩu naniĩ rĩ, kwarĩ rũcinĩ ndathiaga kũ exit nĩgetha njikũrũke na gwitũ. Niĩ ona thaa ici ndingĩkwĩra ũrĩa gwathire. Oh, Mũndũ agũkũigĩra mwena akĩhĩtũka ũrĩkũ? thani ĩ mwena wakwa nĩ akĩrĩ Mwathani ũraregire na nĩ arauga mwaka mwerũ rĩ, aca. Kanyũmba na tikanjĩrĩria. Imagine rĩu kwacana ningĩ ingĩroria mũndũ ũgwĩtwo etagwo Ibrahimu rĩu rĩ, ũyũ athiĩ mwena ũrĩkũ? Pole sana. Nilipata accident yarĩ tufa. njũru mũno. Na actually nĩ mũndũ ũrĩa wandeithirie ndĩretha rĩtwa rĩake. Oi. Tondũ ndarutirwo ngari-inĩ nĩ Good Samaritan, akĩngua, agĩaga mũndũ wa gũthiĩ naniĩ, agĩthiĩ naniĩ e wiki nginya Mũrang'a thibitarĩ. Na imagine niĩ ngũthĩirwo ndarita ndiĩ ndiremenya. Oh, nĩ watuĩka rĩu unconscious. Rĩu mũndũ agĩũka akĩnjoya, na nĩ mũndũ wa matatũ actually, aitire andũ. Mũndũ ũcio githĩ ti mũndũ wa bata nĩ Na kũtũire ũrĩa andũ ega. wakũgũtha nĩ athiĩ? Aca, ũcio ndanathiĩ, no nake nĩ mũtukanire hau. Oh, nake nĩ amaka. Rĩu nĩ Good Samaritan wokire akĩnjoya, akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tũtingĩmwĩrorera na ndanjũĩ. Imagine ndagua kũrĩ andũ makoragwo marĩ ega, no mena uga atĩrĩrĩ, andeithie tondũ ndĩ Maina Kĩhumo. Aca, ndanjũĩ. Acio ndĩrathiĩ nake ira, no no ira. We. Ira nĩyo ndĩrathiire nake, arangenagia mũno kĩnja atĩ ndiamenyaga. Oh, gugu wena gakenge gagĩciarwo. Ah, niĩ ona gaciarwo rĩ, gaciarirwo rĩ? Mweri 24 ũtukũ. Niĩ 24 ũtukũ rĩ, ndarĩ kuo no ndiarĩ kuo. Acio ici cama cia andũ makenagĩrĩra 25 rĩ, the good thing nĩ atĩ ngwĩciria ndiakomire thibitarĩ. Nĩ ndahũrirwo, ndarekereirio kĩndũ ũtukũ, ndahũrirwo mbica ciothe iria ibataranagia na ngĩrwo ndirĩ na thĩna, no ngĩanjũririe tũrarĩ nao. Ndũngĩmenya. Ndingĩakwĩrire. Ĩ, tondũ niĩ kũhũra thimũ ngaigua ĩ mũtenja thikũ igĩrĩ. Ĩ, Ngarigwo atĩrĩrĩ, kaa mamĩkuire na mambura. Mimi sikuwa huko, niĩ ndiarĩ gũkũ, nĩ gũthiĩ nĩ ndathiĩte hanini. God. Mwathani rĩ akĩrega nani. Na actually he mũndũ wandeithirie, nĩwe ngwethaga, nĩ tondũ ũngĩũka ũteithio nĩ mũndũ rĩ, etagwo aha, nĩ ngũkorwo ndona, nĩ ngũkorwo ndona rĩtwa rĩake. Tondũ nĩ njamba. Imagine mũndũ ũcio ndiarie nake rĩa mbere ira, ndauga atĩrĩrĩ, ndingĩenda gũcoka wĩra Akũrathiaga. itarĩtie nake. Ngoma arohotwo. Arohotwo biũ. Wagĩra mũndũ na ndĩna Imagine. vested interest in Murang'a. Na no ningĩ kũhunguria kũu. Kĩhunguria kũrĩa irĩma-inĩ. But we thank God nĩ kũmenyerera Thank you. mũtũrĩre waku. Sure. Na ona mwaka ũyũ rĩ tũtatũbwa. Noma. Na tũgũthiĩ kũraihu mũno makĩria. Mũkami nĩ iga twĩna mbia. Kwĩna mbeca ciĩkuo. O, na nĩ ciringi ngiri magana maigana mũkami? Nĩ atwĩre nĩ Mũkami mũkami nĩ director witũ. Mũkami nĩ Na nĩ atwaraga mbarathi. Twĩ director wa goro. Ũyũ ũmũthĩ atwara mbarathi nĩ tiramũigua nĩ ũrĩa arauga. Ende tũheane kĩmanjĩka. Twĩna mbeca. Twĩnacio ciringi nĩ Twĩna ciringi 100,000, kana 300,000 kana bonathi ya 10,000. Oh, yes. Harĩa thĩinĩ wa 570 31 31 ũgathiĩ hau wekĩra ĩta pay bill, wetio account, ũgakĩhanyũka ũgekĩra ndemwa K na ũgekĩra ciringi 99. We pay bill nĩ 137171, ndemwa ũrekĩra K hau he account, na werio wĩtio ciringi nĩ 99, kũratuĩka ciringi mũrĩkagwo na ĩngĩ. Oh, yeah. Taririkana January ũrĩa andũ mena mabataro ma mbeca, na ĩ nĩ ciringi 100,000, ciringi 300,000, tũgaikara tũkĩnengagĩrĩria mũndũ bonathi ya ciringi 10,000 o ũguo kĩhĩtahĩtano gĩgĩthiaga na Oh, mbere. yeah. Ũguo ũguo tũgagũtambũra na Ũkaigua nĩ ciringi wĩkĩirio hwa nĩ Imagine. igũkorire harĩ ũrĩ. Kidogo kidogo tu 10,000 ndo Kuna pesa kabisa. Ĩĩ, gari tũguo ũkaigua nĩ weterwo 100,000. Ndio hiyo. Ĩ, kabisa. Kabisa. Na January na back to school. Aya, ũmũthĩ nĩ back to school. Tomorrow. Ona ũmũthĩ. Ĩĩ, ũmũthĩ rĩu, kuma ũmũthĩ. Kũrĩ marahingũra ũmũthĩ. Watene nĩ atũgagũra. Watene nĩ eka wega, nĩ ndũgĩtwo kayacĩrĩrwo mwena ũrĩkũ nĩ eka wega. Watene nĩ atũgagũra, yes. Kanda ĩno yandeithirie rĩ, ĩtagwo Paul Kĩmarũ Kĩrega. Nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Wahũndũra. Wahũndũra nĩ Mũrang'a. Ĩĩ, nĩ ndereba wa ngari KCP 433C. No, na nĩ Sacco ya Namukika. Sacco. Namukika Sacco, na nĩ thiaga Othaya goka Nairobi. Ũcio nĩwe wandutire ngari-inĩ, akĩnjoya ta mũrũ wa nyina ona atanjũĩ, akĩndwara nginya thibitarĩ. Arorathimwo mũno mũno. Ngai aromwĩka Paul, wega. Na Ngai amwĩke wega. Niĩ mwaka mwerũ nĩ ndarũgirie. Oho, o wega. Twĩna macambĩki maitũ maingĩ kũrĩa mwena Oh, wa Absa Grounds. Twarĩ na Shiro Kubwa City. Kũrũthĩa. Ehe, ĩĩ, nĩ kwaga rwagaga, reke ngwĩre nĩ kwaga rwagaga, by the way. Mũkũhiũria kũhiũria. Wega mũno makĩria. Wega, Ĩĩ, ah. ũguo ndakũrugĩirie mwaka na ngĩmageithia mũno. Actually na mũndũ wahũrĩire akĩnjĩra nĩ ndona kairĩtu karĩa mũkoragwo nako. Tinda inyuĩ ningĩthiĩ handũ mũtahũrĩte riboti. Nĩ ndakona na gatirĩ na ũru. Ĩĩ, ndũngĩthiĩ kũ ndũngiũra. Ndingĩthiĩ handũ na wage kwĩrwo. Ah, by the way, ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo atĩrĩrĩ, kai kai wĩkũ, nĩ ndona kairĩtu. Karĩ kandũgamĩrĩra mũthĩ. Yes, nĩguo. Na andũ nĩ twĩna reke tũtambũre andũ erĩ Andũ arĩa atatũ. tũtũ nĩgetha nake gĩkama nĩoka gũkũ. Oh, yes. Akauga ako tayari. Ena thuti ya blue. Eko ako he chonjo. I know. Nĩ mwaka Mwaka mwerũ. nĩ twandike 24. 2024. Hatirĩ kũgwagwo. Nĩguo. Happy New Year, kazi sasa. Ũyũ nĩ etagwo Shiro Kubwa Seeds. Aroiga ngeithĩria ngatha ya Ruda mũno mũno. Ngeithĩka mũno. Nimewamiss sana. Welcome back, my professor. Pia Shiro. Na akiuga pole sana. Auga gũtirĩ handũ ingĩthiĩ. Huwezi enda bahali. Unaenda wapi? Ah, sitaenda. Sasa lazima tuchape kazi. Kabisa. Shiro Uhuru Market hiyo nake chonjo aroiga happy new year 2024, karibuni sana, I missed you both. Shukran. Akaiga ngeithĩria Agnes Nonsizi. Asante na ndageithĩka mũno. Uya. Nĩguo. Kanjĩra bore tondũ bado becia mũrĩega Thĩka no thayũ, Nairobi no thayũ na iroto njega biũ. Nĩguo. Ndĩmena mũtongoria wayo. Kwako mambo iko namna gani? Munanda. Mambo iko chonjo. Munyiri wa waya araiga gũkũ nĩkuo, akaiga good morning. Anthony Gacunga ndĩrakiuga Dr. Hook. Dr. Hook Happy New Year. mwenyewe. Nyarari twĩ hamwe mũno, geithia kĩhumo mũno. O mwĩre ahonoke mwaka. Kĩhumo koragwo e mũhonoku. Yo, Ũcio wa ararĩ Jesu. mũtetere. Kĩhumo rĩ nĩ ngũmũramũcema. Nĩ ngoma ũretanendaga na aranjemaga. Nĩguo. Na rĩu nĩ arahotire. Yes. Daniel Mwangi, good morning Agnes na Maina, salimikeni sana Doha, Qatar, tuko tuned in. Nice one. Mũrutwo Philip kama wazi monake ekuo mato wa Kikuyu gatune Shirwa Uhuru Market, welcome back, asante. Na mũndũ ũgwĩtwo Charity Jerry ekuria town ya Maua anasema ako ndani ya mtambo na Musa bao bao. Kabisa. Kabisa. Hapo chonjo ona mũndũ ũgwĩtwo Chamũrĩ nĩ arutire wĩra mwega. Mwega mũno. Actually aiguire ndĩ Na bara Ngugi Karanja. Na Ngugi wa Karanja. Ngugi wa Karanja kwasa aiguire atĩ gũtirĩ na ndagĩtarĩ Murang'a. Akĩonana na gavana hakwa haha. Ĩĩ, atĩ nĩkĩ ndĩraigua? Atĩ gavana nĩguo kana tiguo? Gavana akĩmwĩra tiguo. Ngũgĩ nĩwe twakĩaranagĩria nake. Koguo Ngũgĩ wa Karanja kũrĩa Murang'a, na nĩ arutire wĩra mwega mũno gĩtigĩrĩ ndona mandagĩtarĩ, mũndũ ũgwĩtwo Chamu nake. No niĩ reke ngwĩre, ndũkanacenjie mũndũ nĩgetha akwĩre nĩ wega, tondũ niĩ Ngũgĩ ndamũhũrĩire thimũ, ndamwĩrire ndiamuonire na twatindĩte na Ndwamenyaga ĩrĩa onete. Chamu twarĩ nake na ndiamenyaga. Koguo rĩ, nĩ marutire wĩra mwega. Na by the way, nĩ ũrakuo nĩ ambulance ta makaenda kuo nĩ ambulance. We nĩ ndĩrakuo rĩmwe wone mũrwaru. Hatiũkaga wega. We hatiũkaga wega. Nĩ wakuirwo nĩ Nĩ ndakuirwo, no rĩu rĩ, Kuma Murang'a. Arabu thĩna nĩ atĩ nĩ mahorire kanyamũ tondũ ndaiguire gakĩrĩra. Ndũiguire huihuihui? Ndiũĩ kana nĩ Aca nĩ wandĩ kũririkana ũtararirikana. Ndingĩũkĩte rĩ, ndingĩũkĩte rĩ huihui. Nĩwe ũtararirikana. We nyamũ ĩyo ndĩkoragwo ĩ njega. Nĩkorwo ĩ njega, no nĩ yagũthaitĩra mĩoto mĩena tũkamĩeherera njĩra. Nĩ tondũ rĩu niĩ no Ona rĩu ũrĩa- rĩu niĩ rĩu andũ ũrĩa maikaraga mehagĩrĩra- andũ maikaraga kona. Oi. Anyway, mwaka mwerũ ngathĩti irĩ o kuo. Ngathĩti ciĩkuo na twĩna gĩkamo ũkamenya maũndũ. Kai, ngũgũcoka Nairobi kure ĩ. Ĩ, by the way, Maĩ mekuo. Aca, kai ndakwĩra makũrire. He, mũthenya ĩkwarĩrĩ. Niĩ ndakera nĩ mweri Friday kĩ? kana Friday. Ĩ, Mweri- nĩ Friday, by the way. 5. Yagũthire thĩ. Kai. Ĩ. Ngĩmenya ngari kĩo andũ magũraga ngari ndungu. Ai, nĩ ngũpaki handũ. Ingĩagĩthiĩ. Hei, ũrakĩigua maĩ mau ai. Atĩrĩrĩ, Kadudu mũndũ nĩ kanyiha. mũndũ oigire atĩrĩrĩ, ai kaĩ karĩ kĩ, kaĩ kwĩna accident ũmũthĩ kana nĩkĩ? Tũgĩkinya haha museum haha ũguo rĩ, tondũ ndarĩ na gũkũ twaumĩte Mũrang'a rĩ, gũkinya museum rĩ, he handũ ngari itaragera. Iracema. Rĩu kwanja mĩtũra tũkuha. Anyway. Ah, nĩ kĩrathimo kĩa Nĩ January. kĩrathimo kĩerũ. Oh yes, na mwaka 2024. Yes, tũkĩrathe rĩera. Kabisa. Tumia ũgũikara, coke tũkĩmũrĩke magathĩti. Hatirĩ ũndũ kabisa. Oh yes, thank you. Ngatho cia mwanya, thank you mũno makĩria. Ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwa kĩrathimo twanengererio nĩ mwene Nyaga oro ũguo tu nĩ tondũ wa tha ciake iria twendete naguo, ti tondũ ũrĩa tũrekire wega twaruga mwaka. Aca, nĩ kũrĩ andũ marambania na ithuĩ mwaka na matirĩ ho ũmũthĩ. Ngai nĩ atũnete kanya ndarĩkanĩtie na ithuĩ, ũguo tũkagĩa na kanya ga kwĩra Mwathani nĩ wega na atũmenyithie kũmenya wendo wake na nĩgetha tũwĩke mũno makĩria. Harĩa hothe ũratwamũkĩra ũkĩrĩ, ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Tũtanagĩthiĩ he gĩkama, no wega nyambe ngũririkania atĩ ng'ũndũ itithirĩte. We no wega ũthiĩ na mbere na kũigithia. Ndĩrenda gũkũnyitania na Username Investment Limited, arĩa makũreheire project njega mũno makĩria ĩretwo Serenity Springs kũrĩa Lanet. Project ĩkũrũ gũkũrĩte mũno makĩria ndagĩka 20 tu kuma taũni ya Naikuru na ĩhutĩtie barabara ya rami ya Naikuru gũthiĩ Ol Kalou kilomita 1 kana kilomita 3 kuma kĩharo kĩa ndege kĩa Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet nĩ kũndũ gũthaka gwa kĩrathi netanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ controlled residential, kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ wa gũikara ĩ nĩgetha ũgĩkenere ũthaka wa Lanet na kwĩyonera kũrĩa Lake Nakuru. Gũkũ kwĩna kana perimeter fence na barabara cia thĩinĩ nĩ thondeke wega mũno makĩria. Thogora nĩ 1,499,000 kia ngiri 150 icio ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana okorwo nĩ installment ũkanengererio ya mwaka mũgima. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria ũkwandĩka oro kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 2321. Andĩka kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 2321 na nĩgetha ũbuku tigiti wa gũgĩthiĩ, nĩ tondũ nĩ free of charge every Wednesday na Saturday kũrĩa na o rĩngĩ no ũkorwo ũkĩandĩka o ndũmĩrĩri nini, just wandĩke kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 2321. Andĩka kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 2321 kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba cia 0725 000 222. Aya nĩ username makũrehire project njega mũno makĩria kũrĩa mwena wa Lanet. Twĩna Gĩkama Mwaũra na nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithia nake thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa, na nĩgetha tũkĩmenyere cio ngathĩti-inĩ citũ nĩ maũndũ marĩkũ maya mekĩrĩirwo ũritũ. Atarĩ kũrĩa marĩigu Gĩkama Mwaũra. Happy New Year. Happy New Year. Oh, yeah. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ atũhe mweke mwerũ, Oh, yeah. mwaka mwerũ, mũthenya mwerũ, ona ithaa rĩerũ rĩa gũka kũmuramura ngathĩti gũkũ gwa Kameme TV. Ngwĩraga nĩ andũ aingĩ mangĩhota gũkorwo haha kana mena ũhoti ũcio na ũmenyo ũcio, no Ngai agakĩona kwagĩrĩire Gĩkama kĩroke mũthenya wa ũmũthĩ. Oh, yeah. Na ngakĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ thigũkũ ĩrarĩ njega kuma kwĩrĩgana, twatiganire tũgĩthiĩ holiday na rĩu ngĩrĩ mũcoku wĩra-inĩ, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ niĩ ndinaumagara mũno tondũ gwitũ nĩ Gatanga, koguo ndĩrarĩ cigana ũna kuma ndĩrarĩ o Gatanga, njikaraga Rũirũ rĩu, koguo ka distance no kanini, na ndĩrakĩrĩ na ihinda rĩega na family hamwe na mami witũ ũgwĩtwo Wambũi wa Mwaũra, na tũragĩkorwo na ihinda rĩega. Tũgĩgĩcoka matũra-inĩ maya nĩguo tũkĩrũgie mwaka kũrĩa CCI City Gate kwa Reverend Isaiah, kũu nĩkuo thiaga kanitha ona mĩthenya ĩno ĩngĩ. Na ngagĩcokeria Jehova ngatho nĩ tondũ mwaka ũyũ ndĩrerirwo nĩ mwaka wa divine increase. Ĩĩ, nĩ kũrĩ na kuongerereka, tũkuongerereka. Kuongererwo. Ĩĩ, no nĩ twerirwo atĩrĩrĩ, tũtige gũthikĩrĩria thauti cia Misiri. Ĩĩ, tondũ Ngai nĩ akũruta Misiri rĩ, na nĩ akwĩra thauti icio ndũgũcigua rĩngĩ rĩ, tiga kwĩrirĩria kũrora Misiri, tiga kwĩrirĩria kũrora kũihũgũra. Maũndũ mau. Na rĩu rĩ, niĩ na niĩ ndĩna ndũmĩrĩri ya kĩhumo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, tondũ Ngai ndarĩkĩtie nawe rĩ, na kwa ihinda rĩa mĩeri 2 nĩ wakorwo na accident 2, na tondũ ngĩrĩ haha ta your senior brother, no ta your senior in terms of ranking gũkũ wĩra-inĩ, no ndĩ mũkũrũ rĩu maũndũ-inĩ mangĩ, nĩ wega tũgakĩraga mũndũ ũrĩa kũhana nĩ atĩ ũndũ wa mbere Ngai ndarĩkĩtie nawe, na koguo maũndũ marĩa mothe ũreka ũkamenyaga ona wonete mũthenya wa ũmũthĩ wĩta kĩhumo wawona nĩ tondũ Ngai ndarĩkĩtie nawe, na koguo ona maũndũ macio mothe ũragereire rĩ, nĩ atĩ Ngai e hamwe nawe na nĩ egũgũtongoria ona mwaka ũyũ wambĩrĩria. Maũndũ mau mahanĩkire mwaka mũhĩtũku, na Ngai nĩ ekwanjĩrĩria mwaka mwerũ na njĩra njerũ nĩ ikuonekana, mĩrango mĩerũ ĩkĩhingũke mũtũrĩre-inĩ waku. Thank you. Mwaka ũyũ tũtigũkorwo na mĩtino ya barabara Oh, amen. nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Sure. Rĩu rĩ, mũthenya wa Saturday nĩ ndarĩ mathiko kũndũ gwĩtagwo Nanyuki, kũndũ gwĩtagwo Ũmande, ngwĩciria nĩ Ũmande. Ũmande. Umande. Ngwĩciria nĩ kwa Mwangi wa Kĩũnjũri tondũ nĩ Laikipia East. Twathiĩte kumagaria kanda ĩretagwo Tony A kana Anthony Mwangi, itũra rĩa Mũrũngai. Family twathiĩte nĩ tondũ kanda ĩyo ĩrutaga wĩra gũkũ Rũirũ, na angĩkorwo gwĩ kanda ciĩtagwo worshipper, arĩa mathathayagia igũrũ rĩkahingũka, rĩu ona ndonire tondũ aimĩte handũ worship rĩ, kaĩrire Ngai amũiyĩre. Akiugĩte ndĩ ready ũkaũnjoe. Aya. Rĩu Tũgĩũka rĩu andũ tũkiuma crusade kũndũ gwĩtagwo Gacarage rĩ, harĩa wĩteithie rĩ, ũrĩa warĩ ndereba akiuga nĩ nĩ araigua kanogire tondũ kwarĩ very late. Tondũ kwarĩ almost 12 am na hande ĩyo ĩkiuga ndĩna ndĩna hinya. Ĩĩ, rehe. Ĩkĩingĩra. Ona ndĩathire a kilomita ĩkĩhĩngĩcwo nĩ ngari ĩkĩgũthithia ngari rũthingo. Kĩgũthithia ngari rũthingo tondũ ndĩakĩrĩ na mũcibi rĩ, naguo mũtwe wake ũkĩringa o ũguo. So by the end of the day, kanda ĩyo noyo ngari yarĩ na andũ makĩria ma ikũmi yaumagarire. No mũndũ wothe warĩ thĩinĩ wa crusade, kinya arĩa marĩ ground, maigire angĩkorwo kwĩ mũndũ wathiĩ kwĩ Ngai kũringana na ũrĩa akorwo nĩ kũrĩ igũrũ rĩthiagwo kanda ĩyo, na koguo family ĩyo yothe ya Anto, family yothe ya Jesus the Way, othe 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 kinya kambuni ya mũrataguo wĩtagwo Kamau ya thahabu, othe mararĩ na macakaya kĩmera kuma 31st makoretwo na macakaya, na koguo poleni sana. Rĩu naguo mũthenya wa ira wa iyo rĩ, he mũndũ wĩtagwo Tata Esther. Tata Esther nĩ tata wa Gĩkama na nĩ etagwo nyina wa Gĩkama. Rĩu angĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩkaine na rĩtwa Gĩkama nĩ mũtumia ũcio wa itũũra rĩtagwo Gaitegi, na famĩlĩ yothe ya Mwangi wa Kĩai, famĩlĩ yothe ya Njoroge wa Ikahũ, othe nĩ moĩ, famĩlĩ yothe ĩtanĩtio na ithuĩ nĩ tũrateire tata witũ, aingĩ nĩ cũcũ, angĩ nĩ mami wao, othe tafadhali mwamũkĩre pole kuma gũkũ na twĩyũmĩrĩrie. Na nĩ tondũ nĩ njũĩ Friday nĩguo tũgagĩkorwo tũkĩmumagaria kĩrĩa kĩrabatarania, Ngai arokĩheana nĩguo tumagarie tata na njĩra ĩgwete. No mwaka nĩ wakĩanjĩrĩria wega. Rĩu ngĩkwĩra he maũndũ ndĩrakĩiguire rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa. Wa mbere ũrĩa ũramakirie nĩ atĩ nĩ kũrĩ na harĩa igũrũ hena gathĩna hegiĩ judiciary na mũndũ ũretwo executive. Ĩĩ, acio rĩ. Number 2, nĩ kwĩyumĩrĩtie Onyancha ũngĩ aratwarana ĩtagwo ARNBB kana ciĩtagwo ndũ mũndũ ũyũ wĩta Airbnb. Ĩyo rĩ, mũndũ ũyũ muma nake haha rĩ, aciũĩ mũno, yani nĩoĩ marĩtwa mau, ti atĩ nĩ marĩtwa. mũthii kuo, marĩtwa nĩ amoĩ. Na kairĩtu kau ndakarora ũguo rĩ, ndĩronire ma gekuo mũno. Karakĩrĩ kanyoroku Na biũ. ndarora ũrĩa ge kanyoroku, ndaringithania na kairĩtu gaka gaitũ, ma ndĩrona kairĩtu gaka gaitũ nĩ kagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera. Ndĩracoka ndĩrona Kwĩna atĩrĩrĩ, mahuru. mĩtandao ĩno rĩ, Kai. Ona tũkĩendanaga Ma- mũndũ nĩ tũmenye mũndũ kũrĩa nĩ ambe tũramenya. Mũndũ nĩ amenye nũ, tondũ kanda ĩyo rĩrĩa ĩranĩmirwo ĩretwo Matara, na ngwĩciria ti ya kũrĩa Matara kũrĩa Gatũndũ North, ndireciria nĩ ya kũu. Tũtue Na ti ya kuo, no ndireciria nĩ ya Matara Sacco. Rĩu koguo nĩ Matara na Matara ũcio rĩ, Ĩyo rĩ, ndarora mohoro rĩ, nĩ ndĩramakirio nĩ Matara tondũ arathiĩ agakũmura Imagine. kĩrĩa gĩothe gĩ thimũ-inĩ, na Tĩtũmĩra. akorwo ndũrĩ nĩ andũ anyu nĩ megũtũma na ihenya na ihenya. Nĩwona irema iria- Ĩ, ndĩronire araikia ciara haha ũguo. Ũyũ nĩ Na mũkara. ndĩraririkana Onyancha wetagwo serial killer. Na koguo ona tũkiugaga aboi thĩinĩ wa Kenya nĩ endangered species, airĩtu mangĩaga kwĩmenyerera, nĩ kũrĩ na mahuru, nĩ moru kũrĩ mũno. na itoi cimetereire wega mũno. Menyaga nũ ũyũ mũrathiĩ nake na nũ ũyũ wa welcome gwake. Nĩ ndĩrakenio nĩ story ya ira tondũ kairĩtu kau kaigire niĩ ndithiaga kũndũ, ndingĩũka tũcemanie nawe itakũĩ, kana tũtingĩthiĩ keheri-inĩ itakũĩ. Kanda ĩyo yarĩ ndĩaringi ĩkĩmũria ĩ gwaku nakuo Ũikaraga nao. Ũikaraga nau. Rĩu koguo Koguo nĩ wega to gũthiĩ tũrore maũndũ ona macio ona mothe. Kũhingũrĩra mũndũ gwaku no Ona thĩ. kũhingũrĩra mũndũ hau rĩmwe nĩ wega, ona thĩinĩ wa college kana university, nyũmba cia airĩtu nĩ protected. Koguo nĩ mũirĩtu ũtuaga itua kĩhumo nĩ ekũingĩra ĩ kana ndekũingĩra, gĩkama nĩ egũka ĩ kana ndegũka. No kũrĩa kwa maboi, Koguo gũtirĩ- ona macoja matiũragia Gũtirĩ kairĩtu rũu. kana ũ Athiaga- mokaga maingĩrĩte. No kairĩtu nĩ Sure. protected. Oh, sure. Koguo ona nyũmba iria maraikara na kũrĩa guothe maraikara, mũndũ aikarage rĩu akĩhũgaga no gũkorwo na Matara kana Onyancha hakuhĩ nawe. Kabisa, na nĩ wega kwĩgita tugaga ti guoya. No Tũkũingĩra no nĩ wega kuga atĩrĩ, tũtinaiga kairĩtu gaitũ nĩ gakoragwo Gaka, nĩ gaka kairĩtu rĩ. kau ndĩronire ũrĩa kahana, Nĩ ndaringithania na mũthaka, karĩa makoragwo na kĩhumo mũnyorokere, kĩroko. Mũnyorokere. Mũnyorokere ũcio nĩ ũrandurire mũno. Gũkorwo nĩ ũrorĩire thĩ. Imagine, so nĩ ũru mũno makĩria. Ĩni. Ona mbegũ cia mũthuri fulani ikuĩtwo nĩ kairĩtu kau rĩ, no irute kĩndũ kĩega. Mwathani arogocwo. Iruta good product. Rĩu rĩ, twakinya hau rĩ, tũgwe moko-inĩ ma ngathĩti. Nĩ tũthiĩ ngathĩti-inĩ, tũtigagĩikare no nĩ rũgano rũkĩrĩ oho no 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 tũgĩcambuaga. tũkũrũkinya, no tũkũrũkinya rũgano-inĩ rũu. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Tũkwambĩrĩria na karatathi ka mbere na tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ twĩ back to school gĩkama, na ngathĩti ĩno tũngĩthiĩ harĩa gatagatĩ-inĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ key changes thukuru rĩrĩ cia reopen. Na rĩu na kwĩna maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, kwĩna kwĩ kũndũ kũratanywo nyongerera ya marĩhi thĩinĩ wa mathukuru-inĩ maitũ, no nĩ tũrĩ na kĩndũ kĩretwo kũnyanyihio thĩinĩ nginya mathomo kũrĩa thĩinĩ wa primary citũ. No menya twĩna mathomo merĩ, no 844 nĩ tũraninire rĩu thĩinĩ wa Nĩ thiru primary. ĩyo. Rĩu twĩ shift-inĩ rĩu ya secondary nĩgetha tũthiĩ twehereire. Koguo rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ 844, CBC nĩ nyihanyihie mathuku, nĩ nyihanyihie to subjects, no mũno makĩria kwĩna thĩna wa mbeca. Twanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, nĩ twambe twĩtĩkĩre onokorwo nĩ kũrarĩ na mageca, nĩ twahota gũkorwo tũkĩeheria 844, na tũcokerie thirikari ya Kenya Kwanza ngatho nĩ ũndũ wa kũrehe kamĩtĩ ĩrĩa yarehire nĩ mũtaro nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũgũtigĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ wanina mageca mararĩa marĩa marakĩrĩ kuo maingĩ. Hĩndĩ ciothe tũkĩrehe changes thĩinĩ wa mũtaratara o wothe thĩinĩ wa honge cia thirikari, no mũhaka gũkorwo na mageca, na mageca maya rĩmwe no mahote gũthingathingwo kana kũnyihanyihio depending na ũrĩa thirikari ĩrebanga. Tondũ ta rĩu ndonire kũrĩ mweri twendi kĩndũ nĩguo twerirwo he subject ikũnyiha, na ngwĩre atĩrĩrĩ kĩhumo, mũndũ akĩnengerwo maũndũ marĩa, list ya indo iria ikendekana ciana ikĩhingũra, agĩthiĩ thigũkũ nĩ endaga gũtiga nĩ agũra mabuku mau. Koguo rĩrĩa KICD kana ministry ĩrarekereirie maũndũ maya mothe ma kuga atĩrĩ nĩ tũranyihanyihia subject, already gĩkamarĩ nĩ agũrĩire ciana ciake mabuku. Koguo mabuku maya mararĩ mũgwanja maracoka matano rĩ, already niĩ nĩ ndĩragũrĩte, so already I have the books. Nĩ njũĩ kũrĩ aciari matagũrĩte, na nĩndonire kinya kũrĩa ciana citũ ithomagĩra nĩ ũgũtũmĩrwo message, akorwo ndũgũrĩte encyclopedia rĩ, ndũkambe kũgũra tondũ subject nĩ iranyitithanio. Wathiĩ kũrĩ andũ marekaga kenda, nacio iranyihio to 7. Koguo ona acio aciari no mageretie kũgũra mabuku marĩkũ, mabuku macio. Koguo ona tũgĩkaga changes, that is number one, nĩ tũmĩkage arĩ in advance. Number two, kwĩna thĩna toguo waiga wa kĩgĩna, na kĩgĩna gĩkĩ kĩrokĩra atĩrĩrĩ, already Treasury through the Ministry ya Education nĩ yatangathire last week atĩ mbeca nĩ ciarekererio cia gĩthomo kĩrĩa gĩkwanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No ũngĩrora akaunti cia mathukuru rĩ, itirĩ ira mbeca icio itirĩ iragũtha kuo, itirĩ iraingĩra. Iraingĩra. Koguo nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ma head teacher na ma principal mena kaguoya atĩrĩrĩ, nĩ ikũingĩra ũmũthĩ kana itikũingĩra. So they need an assurance kuma kũrĩ thirikari atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩingĩra. That is number two. Number three, nĩ kũrĩ andũ metagĩrĩra basarĩ kuma gwa CDF. And if you remember, mũthenya wa mũico twarĩ haha nĩ twaigire atĩrĩrĩ, Ndũng'ũ atwĩra atĩrĩrĩ, ona gomai mwĩ ta mbunge, no kwa ihinda rĩrĩ ndirĩ na mbeca icio, no ndiraiga atĩ mũtikaneo, nĩ mũkaneo. Kwa ihinda rĩu tũtirarĩ. Nĩ maikarire thĩ na weta na mũndũ wa Senate, no gũkĩheanwo assurance atĩ gĩthomo gĩkĩhingũrwo mbeca icio nĩ igakorwo ci available. Nĩ ndĩrarĩ na mũmbunge mũrataguo ũgwĩtwo Gakuya wa kũrĩa gwĩtagwo Embakasi North, aranjĩra rĩu no ekire relocation, wambe ũrũgamie tabarĩra ingĩ, wambe ũhe mathomo priority. Mũrataguo wa kũrĩa Kĩharũ rĩ, arĩ Kĩharũ aratwĩrire atĩrĩrĩ, thirikari very soon, nĩ tondũ bursary nĩ priority, nĩ ĩkũrekereria kĩgĩna kũrĩ CDF kana na N, NC, NGCDF gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ciagĩa na bursary. Why do we do bursary? Nĩguo gũtigĩrĩra mwana ũcio ũtararĩ na matanya ma gũkorwo agĩthiĩ secondary nĩ athiĩ, na athiĩ secondary ĩrĩa marks ciao ciramwĩrĩte athiĩ. Koguo nĩ tũragĩtĩkia mbeca icio nĩ ikũrekererio kiumia gĩkĩ, tondũ kwĩna mathĩna maingĩ makĩrĩ kuo. Ũhoro ũcio ũngĩ wĩna thĩna nĩ ũhoro wa JSS, Junior Secondary School, nĩ atĩ arimũ aingĩ nĩ interns na nĩ maraiga no mende kwandĩkwo. Arĩa waiguaga makĩrwo 56,000, most of them are in this program na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩandĩkwo. Number 4 kana number 5 ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩ, kĩgeranio kĩrĩa gĩa KPSEA rĩ, gĩtirĩ kĩrauma na ciana ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ JSS, onokorwo transition nĩ whole kana mũrathiĩ o kĩrathi kĩu kĩngĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuona ũrekire atĩa. Koguo kĩgeranio kĩu nĩ gĩgũkorwo nĩ kĩratanywo no gĩkorwo gĩkĩrekererio, ona gũtuĩka kũringana na ministry gĩtirĩ na effect, tondũ mwana wothe ũrarĩ kĩrathi gĩa 6 rĩ, Nĩegũthiĩ kĩu nĩ kĩngĩ. ekũingĩra JSS. Lastly, ũmũthĩ tũratanya kũrĩa gũgwĩtwo one of the Rift Valley schools, mũndũ ũgwĩtwo Macogu nĩ egũkorwo akĩrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa form 4 kĩa last year gĩa KCSE, na tũgatanya atĩrĩrĩ, gũtigũkorwo na mageca Ta ta marĩa mararĩ thĩinĩ wa KCPE, KCPE, sure. Na gũtigũkorwo na thukuru cia mwena ũmwe igĩtongoria ta last year gũkorwo na A nyingĩ gũkĩra Kũigua ũrĩa thukuru tũrĩ citũ. tuona. Kũigua thukuru cia gwitũ nĩ ciahĩtũka wega mũno. Ĩĩ, thukuru cia gwitũ rĩu. Aya. Koguo tũrore maũndũ macio mothe na gĩthomo gitũ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩgacĩra. Na andũ metagwo arutani anene na ene thukuru cia private, tũtirĩ handũ hega ithuothe. Koguo ona ũkĩongagĩrĩra bithi nĩ tondũ atĩ he maguta ĩ ũrĩa ngari iyĩraga ciana atĩ thogora wa maguta nĩ ũkĩambĩrĩria, nĩ ũkĩongererekete, consider the parents, na tũgetĩkia ona inyuĩ mũrĩ andũ na nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũmũndũ, tondũ Ngai nĩ Na ekũmũtongoria inyuĩ mũgĩe mũrĩ na aciari ũmũndũ. oroho. Yes. Nĩ wega mũno makĩria, na nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere na gũtanya kĩgeranio gĩa kana maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE ũmũthĩ, o tũgĩka magĩkorwo kĩhutia. Nĩ wega kuga atĩ nĩ tũgũkorwo mambĩrĩria kũrekereria ũguo, tũgũkorwo twĩ live nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ wothe ndagũkorwo akĩhĩtũkĩrwo nĩ ũndũ ona ũmwe. Na tũgĩthiĩ na mbere na icio cia mathukuru, no wega reke twambe tũthiĩ harĩa kĩanda hanini gĩkama. Baba rĩ, ira ararĩ na birthday. Ira ararĩ na birthday na nĩ ĩracerekeirwo mĩena ĩtiganĩte gũkũ kũrĩa ndĩronire kwĩna warĩ mwarĩ kidogo no gũkũ Nairobi. Ĩrarĩirwo na tear gas. Nĩ thĩinĩ wa maũndũ rĩ, thirikari o yothe ĩkoragwo gĩtĩ-inĩ rĩmwe nĩ ĩmakagia, tondũ rĩrĩ, andũ aya ona matirarĩ na ũhoro birthday, tugaga keki ĩrarĩ ya ngoroba ĩ kũringana na ithuĩ kũrĩa gĩcagi-rĩ, nĩ ngoroba. Nĩ ngoroba. Tũciĩtaga ĩrarĩ ya ngoroba 5. Rĩu nĩ marakĩonaga ũrĩa megũ celebrate o rĩrĩ marenda kwambĩrĩria rĩ, maraigua tarĩ o itherũ gatogo karoka ka mbere. Niĩ ona kĩrĩa kĩramaki, he mũtumia ũrarĩ hau. Maona mũgĩtũhũraga, rekei njoe keki. Ona nĩ wega kũroraga atĩrĩ, in these hard economic times, andũ aya nĩ merutanĩirie mũno, na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno gũcokanĩrĩria andũ marute mbeca na mũkorwo mwĩna keki ya metha igũrũ. Nĩ onire soda irarĩ hau metereire celebration. Rĩmwe mũndũ nĩ eyũragia atĩrĩrĩ, ũndũ mũnene andũ acio mangĩka nĩ ũrĩkũ? It's just celebrating. Imagine. It's just singing na mũndũ ainũke kwao kana kũrĩa aikaraga. Rĩu ona ũngĩrega kũma disrupt, ona nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno, ona gũtirĩ mũndũ ũkũ notice. Rĩu ndiũĩ mũndũ araturwo nĩkĩ, na andũ amwe thĩinĩ wa honge cia borithi nĩ gwĩtũma metũmaga. No gũkorwo mũnene ndangĩenda kĩndũ ta No gũkorwo gĩkĩ, nĩ no gũkorwo. gũkorwo mũnene ndangĩenda kĩũndũ ta gĩkĩ. Ũkaigua bosi nĩ amwĩra, oyai indo cia mbara, nĩ tũthiĩ Andũ acio tũmomore ndienda kaũndũ kũmona kau. hau. Na ũngĩrathire every county nĩ mararĩ na gacĩra kao ga celebration. Rĩu gwĩka maũndũ macio kũrakĩrĩ gĩconoko. No happy birthday kana belated birthday kwĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Raila Amolo Odinga. Niĩ kĩrĩa kĩngenagia nĩ ake one opposition ũrĩa auga nĩguo gũthiaga. Nĩguo. No, nĩ Rĩu niĩ erĩkagĩrĩria niĩ ndimenyaga nĩ atĩa rĩu nĩ araigire atĩrĩrĩ, thiĩ kahora thĩinĩ wa rũhonge rwa igoti na mũthenya rĩu nĩ ũrakĩonire ira niĩ ndirĩ na ũru. Nĩ kwagĩra Ndĩraiga mogarũrũku. Tũrutithanie wĩra, ona gũtuĩka ũkiugaga ndirĩ na ũru. Nĩ ũrona mweri 26 Harĩa harĩ na cira ũgakorwo ho. Tareke tũthiĩ thĩinĩ wa story ĩyo, karatathi ka namba 7. Karatathi ka namba 7. Ũngĩthiĩ harĩa kĩanda nĩ ũrona president aroiga, ũkai na nĩgetha we reason together, ũkai nĩgetha tũcire. Na araria nĩ mũtongoria wa bũrũri, ndagĩtarĩ William Ruto, akĩaria igũrũ rĩgiĩ magoti thutha wa gũkorwo akĩoneka nĩ aratandĩka magoti na njĩra nene mũno, kana tarĩ na mũrũgamo mũrũrũ mũno igũrũ rĩgiĩ magoti. Rĩu nĩ akorirwo akiuga atĩrĩrĩ, aca, niĩ kĩrĩa iterenda rĩ, nĩ tũ compete. Atĩ ũkorwo niĩ ndĩ executive atĩ anga nĩ ta tũrĩ na competition na judiciary kana na kũrĩa bunge, aca, ũkai tũcire no tũtige gũkorwo tũkĩrehe maũndũ mamwe kana tũkĩrũgamia project imwe cia thirikari. Ũhoro wĩgiĩ housing nĩ ũmwe wa marĩa mamũrarakĩte mũno. Kĩrĩa kĩngenagia na ndagĩtarĩ, who is our president, nĩ gũkorwo akinya kũrĩa akinya ambaga kũrora situation ĩhana atĩa. Rĩu ararĩ kanitha nĩ kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah chapter 1, "Come, let us reason together." Ona angĩkorwo mehia maku mahana atĩa, nĩ kiugo kĩrauga ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah. Koguo nĩ amenyire mũcamiati ũyũ nĩ ũkũingĩrana na igoti ũrĩa rĩkĩhana na kĩrĩa ndĩmwendeire nĩ atĩ nĩoĩ gũthaka na situation kũringana na harĩa arĩ, na Ngai nĩ amũhete kĩheo gĩa kwaria, koguo kanua nĩ arĩ na kanua kega. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩhumo ũkũigua nĩ twanjia haro between the executive and the courts, ti hĩndĩ ciambĩrĩria, nĩ itũraga. Na hĩndĩ ĩmwe mũndũ kũringanaga na situation yaku, ta rĩu hĩndĩ ya situation ya BBI nĩ atũgĩragia igoti mũno. Hĩndĩ ya situation ya hĩndĩ ĩno tuoka atĩ nĩ ahotana na Raila nĩ akĩmũtwara igoti-inĩ, nĩ atũgĩririe igoti nĩ ũndũ wa ũhotani. Rĩu na rĩu igoti kana ũndũ ũringanaga na rĩrĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ ũrenda gwĩka na igoti nĩ rĩa kũringa. Ũririkane ndagĩtarĩ William Ruto nĩ aringĩtwo nĩ igoti nĩ ũndũ wa CAS na makerwo it is unconstitutional. No mũthĩ ũyũ Na no tũra push through bunge kana kũrĩa kũngĩ kuona nĩ macoka. Na he hĩndĩ ĩmwe ũngĩona atĩrĩrĩ, haro imwe ndũkũrũa rĩngĩ, wĩre arĩa ũracagũrĩte ũrĩa gwathiĩ nĩ gwathi. Gwathiĩ. Tondũ rĩu ũngĩtũra hĩndĩ ciothe ũkwanjĩrĩria igoti rĩa thĩ tũgakinyaga Supreme Court, na mwaka wa mbere wĩna macira matatũ merekeire Supreme Court kana Court of Appeal, it means there is something wrong. Nĩ wega kwĩyũragia nĩkĩ kĩratũma tũthiĩ igoti-inĩ o hĩndĩ o hĩndĩ. Ta rĩu ũhoro ũyũ wa NHIF wĩ igoti-inĩ nĩguo tũthiĩ ĩretwo S kana CHIF nĩguo tũthiĩ hau. Na nĩ ũrona atĩrĩrĩ, na Kumicha nĩ aumĩra gũkĩrĩra andũ arĩa marauga atĩrĩrĩ, no mũhaka tũrĩhwo mbere ya tũthiĩte transition ĩyo ĩngĩ. Na nĩma mena kĩhoto gĩa gwĩka ũguo, tondũ no ũthiĩ gwĩtia rũhonge rũrĩa rwerũ rũkwĩre wĩra ũcio ũrarĩ wa kũu kũngĩ. Ndĩrenda kuga atĩa na njĩra nguhĩ? Nĩ wega thirikari through the attorney general na advisors ayo arĩa mamĩadvisaga legally kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma kĩrĩa gĩothe tũranjĩrĩria thĩinĩ wa mũbango witũ kana kũ implement gĩgathiĩ igoti-inĩ? Nĩ wega twĩtane kamũcemanio even before we say we reason together with the courts or with the judiciary. Twĩte kamũcemanio, nĩkĩ gĩtũmĩte tũgakinya haha thĩinĩ wa ũthondeki wa mawatho? Mũndũ ũgwĩtwo kĩhumo nĩ tondũ wa rĩrĩ, kĩrĩa tũrenda kĩhĩtũke mbunge rĩ, gĩ kĩega kana gĩ kĩũru, nĩ kĩrahĩtũka because we have the majority. Rĩu mũkenya nake akaigua atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbunge nĩ ndaumwo ĩ hinya ũrĩa ndĩnaguo, tondũ mũkenya akoragwo mbunge kũhĩtũkĩra ũrĩa acagũrire, na nĩ hinya wake aneanĩte kũrĩ mũmbunge ũcio nĩ aga, nayo gatiba ĩkamũcokeria hinya ũcio kũhĩtũkĩra judiciary. Tondũ rĩu ĩrĩa nĩ yaga hinya rĩ, judiciary ĩngĩaga hinya, bũrũri witũ nĩ watuĩka ndũngĩathĩka. So the best thing we can do to our government is to advise them, nĩ wega meyũrie, mecokie thutha wa hama as an executive, meyũrie, are we doing so many things itarĩ tũtekũrũmĩrĩra watho? Watho. Tondũ hĩndĩ ciothe rĩ, o ũrĩa tweka tũgathiĩ igoti-inĩ. No wega nayo judiciary ĩyũrie atĩrĩrĩ, ona tũkĩrũgamagia maũndũ rĩ, nĩ wega tũkamahe timelines nĩguo angĩkorwo nĩ implementable makorwo me implementable, akorwo ti implementable rĩ, thirikari yethe njĩra ĩngĩ ya gũtungata, ya gũtungatĩra mũingĩ. Yes. Aya nĩ ndeto tũngĩarĩrĩria mũno makĩria tũkĩmũrĩka regime ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho na ĩno twĩ nayo thaa ici. Na president angĩgĩkena project ciake ciothe ikĩrũgamio, no harĩa ndĩrona hatarathiĩ wega nĩ mbunge gũkorwo ĩkĩrũma kĩni na kuga atĩ tũtigwathwo nĩ judiciary. Koguo nĩ ta kuonania rĩu executive na mbunge nĩ inyitanĩte rĩu ĩkang'ethera kĩndũ gĩgwĩtwo andũ megwĩtwo judiciary. Koguo no nginya hakorwo hena na andũ aya othe nĩ meyathĩte, o rũhonge rũu rũkorwo rwĩyathĩte. The problem ĩrĩa nene twĩ nayo nĩ atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũdominatĩte mbunge. Koguo Mũkenya angĩhinyĩrĩrĩka kũhĩtũkĩra mbunge, tondũ rĩu mũmbunge wakwa no ũkorwo ndaragia, na ndikwenda ũmũthĩ kũgweta marĩtwa ma ambunge akwa tondũ ndĩ ambunge aingĩ, no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo hinya ũyũ no angĩkorwo ambunge aitũ nĩ maga hinya rĩ, Mũkenya no ariraire na igoti kwĩrwo ũhoro wa ma, tondũ igoti nĩrĩo rĩhetwo hinya wa interpretation ya watho wa bũrũri kana gatiba ga bũrũri. Na tondũ arĩa nĩ matuĩkire nĩo majority rĩ, no mũkoragwo ona mũgĩthiĩ against ũrĩa gatiba yugĩte, tondũ mũrĩ aingĩ, no mũkerwo atĩrĩrĩ, horerai. Koguo thirikari kana arĩa mabomire gatiba nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ, rũhonge rũrĩa rũtangĩtuĩka intimidated kana rũrĩa rwagĩrĩirwo nĩ kũ-interpret mawatho ma bũrũri rwĩ haha rwĩtagwo judiciary. It's not the executive. Aya mathondeka watho, no mwaka watho ũcio ũkarorwo nĩ ũratwarana na gatiba ya bũrũri. Koguo nĩ wĩra wa igoti kũrũgamia, no nĩ wega kwĩyũragia atĩrĩrĩ, ta igoti twarũgamia ihinda rĩigana atĩa, nĩguo angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩrateithia Mũkenya rĩ, ũhoro ũyũ wa ihoto ndũkandirĩithio, because justice delayed is justice denied. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere na twĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, ndeto nĩ nyingĩ mũno makĩria ndĩrona tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩmũrĩkana na wega. Nyambe ngũririkanie atĩ ndĩ na thendi na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria tũkĩinĩkĩria ikereka rĩrĩ rĩa tũgĩkinya thaa 1, ciringi 300,000, ciringi bonus ya 10,000 10,000, na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Teng'era thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa ha paybill nĩ 137171, account name wandĩke Ndemwa K, wĩkĩre 99, na nĩ ũkũrwo na kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 100,000, ciringi 300,000, kana bonus ya 10,000 kũrĩ andũ maigana ũna. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria, ũgũteng'erwo thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa ha paybill number 137171, account name ũkwandĩka Ndemwa K, wĩkĩre ciringi 99 peke yake. Wagũkorwo ũkĩhotanĩra 100,000, 300,000, kana bonus ya 10,000 kũrĩ andũ aigana ũna, andũ ana ngiri kũrĩ na ahotani ana na bonus nĩ ahotani kĩhĩri. Tũgĩthiĩ na mbere, wagũkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra tũkĩrũga ithaa rĩrĩ, koguo thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku. Tũgĩthiĩ na mbere gĩkama, hena mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra nga ndeto ciake itirĩ irahorera. Ũngĩrora karatathi ka People Daily harĩa rũgongo, ũrona Kawĩra on the spot of a murder, wĩ kaũndũ gatarathiĩ na mbere wega. Na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba 2, Kawĩra nĩ gavana wa kũrĩa Mĩrũ. Na ona ira nake nĩ ndĩronire akĩaria, nĩ bishop, by the way, nĩ bishop augire atĩrĩrĩ, ndeto ici nĩ itwarithio kahora na itwarithio na mũtaratara. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba 2, nĩ kũrĩ na ũthuthuria ũrathiĩ na mbere wa blogger, tũmetagĩte na Gĩkũyũ. Andũ arĩa nenda-inĩ. He mũndũ wĩrĩga gũkorwo agĩte muoyo wake, na kũratuĩka rĩu nĩkuo mũndũ gwĩtwo Kawĩra nĩ aranyitithanio na ndeto ĩno, ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Blogger ũyũ aretagwo Sniper. Nĩ Sniper. Koguo ti nĩ mũndũ ũĩ gũ snipe through the wording. Koguo nĩ mũndũ ũraragia ndeto cararũkũ ciĩgiĩ county na ciĩgiĩ bũrũri. Na last week nĩ wa imagine nyũmba kũrĩa ũikaraga gavana gũgĩtuĩka nĩ crime scene, na thirikari thigari igathiũrũrũkĩria kĩnyamũ kĩrĩa gĩa crime scene nyũmba ĩyo yothe, Ona na no ithe. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matiganĩte. Na nĩ ndĩronire Kawĩra akĩaria, na he mũndũ warĩ wakiri wa county assembly ya Meru rĩrĩa Kawĩra atuĩkĩte nĩ ekũhagũrwo kũrĩa Senate, na nĩ erire ambunge no mũmũ no gũkorwo na ũmũthĩ ũyũ nĩ mwamũcokia Meru, no mũtigũikara mũtaiguĩte ikaya rĩngĩ Meru. Rĩu ndikĩũĩ kana na nĩ aigire, niĩ ndirĩ mũnabii na gwitũ gũtirĩ ũnabii, no nĩ ndaigua ndateithĩka no ndute ũnabii ũcio atĩ no mũkũigua ũndũ ũngĩ Meru. Rĩu ndiũĩ kana nĩ ũhoro wa ma nĩ Kawĩra kana handlers a Kawĩra marakĩrutire ũhoro ũcio, nĩ gwĩkũĩrwo arekũĩrwo, no kũngĩkinyanĩra nĩguo rĩu ona angĩgĩcokio thĩinĩ wa Senate ndangĩraria, tondũ angĩkorwo nĩ rita rĩa gatatũ gũkorwo agĩcokio thĩinĩ wa Senate. No rĩu ũmenye ĩno ndĩngĩkorwo atĩ yathiĩ Senate, ĩno rĩu nĩ crime. Rĩu ĩno ĩngĩkorwo ĩ crime. Na kũratuĩka handlers ake nĩo marakuruhanio na ũhoro ũcio. Nĩ tũgĩetereire tondũ kinya DCI cia kuma gũkũ nĩ marĩkĩtie gũkinya kũrĩa Meru nĩguo meke ũguo wothe, na kinya andũ metanĩtio na nyũmba yake, bamĩrĩ yake, onao nĩ makuruhanĩtio. Na nĩkĩo ũraigua Kawĩra akiuga atĩ tondũ gwakwa kũmanagwo nĩ thirikari rĩ, Yeah, rũcinĩ na kwa hwaĩ-inĩ. mũtoria thigari ici cianyu. Ĩ rĩu koguo nĩkĩo arona ena confidence tondũ tũrutaga wĩra na thirikari. Na onakorwo crime no ĩhanĩke thĩinĩ wa wabici ciake kana mũciĩ wake, ndikuona ũrĩa ĩngĩkĩkĩra kũu thĩinĩ. Koguo sniper no ũkorwo nĩ wa ekĩirwo maũndũ mau na kũu nja, no nĩ kũrĩ na trail ironania atĩ kana nĩ kũrĩ na ga process ĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ ng'ania, akĩhũrĩrwo nĩ ng'ania, agĩtwo hana, aya mamwĩtaga rĩ nĩo maragĩthiĩ na mbere na kũnyitwo. Aya, nĩ And so magĩcokia far ciũria. Andũ kenda makĩrĩ Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Tũgetĩkia kuma ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩona development tondũ maraiga maheo 14 to 21 days mathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria. Oho nĩ wega, nĩ tondũ wa mahinda tũrũge thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, twambĩrĩrie karatathi ka mbere. Na nĩ karatathi ka mbere ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩrĩa twakorwo tũkĩaria gĩkama ĩraria ũhoro wĩgiĩ wagi wa mbeca thĩinĩ wa mathukuru na challenges iria igũmĩire mathukuru maitũ. Ũmũthĩ arĩ back to school, nĩ tondũ kwĩna thukuru iria ikũhingũra ũmũthĩ, kwĩna ingĩ ikahingũra mũthenya wa rũciũ kana wiki ĩno ĩgũkorwo ya ciana gũkorwo igĩcoka thukuru. Nĩ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ junior school crisis ĩrĩa ĩkuo ya ũnyihu wa arutani na nĩ ndeto ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtangĩkĩrwo o rĩu kwĩ mĩtũkĩ. Na ũririkane nĩ tũraingĩra senior school ica ikuhĩ, koguo onakuo mĩtaratara nĩ ĩrabatara kwarĩrwo. Na tondũ nĩ tũkwarĩtie ũhoro ũyũ wa mathukuru, ndikwenda tũingĩre mũno, no aciari nĩ mamũrĩkwo nĩ thirikari na andũ metagwo arutani anene. Actually, especially ũhoro rĩu wĩgiĩ tũranjĩra nyongera ya bithi nĩ ĩrorwo mũno nĩ hau noho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrwo tondũ tũtirona minister akĩrũma kĩni wega igũrũ rĩgiĩ kwaga kuongerera kana kuongerera. Oho. Atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo rĩ, harĩa kĩanda ndĩrona hena ndeto. Mũratha ndimwĩrĩgĩte. Ndona nĩ acokio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo atĩ Kalonzo nĩ arũmire kĩni mũno nake ũhoro wĩgiĩ 2027. Na ndĩrona ngathĩti ĩroiga slow down, atĩ Murathe tells Kalonzo on 2027 contest, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo arona nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ kibaraka 2027. No wagĩrĩirwo nĩ kuga, in fact araugire wona akorwo ndigakorwo irebe-inĩ, ndirona ihinda rĩngĩ kangakorwo irebe-inĩ. Ũngĩthiĩ page 5, ngwĩciria Mũrathe ararĩirie birthday ĩno ya baba tondũ nĩ ndĩramuona haha, nĩ ndĩmũĩ na ngona haha gatagatĩ ka Sharifu na Joho rĩ, Ndĩramuona haha nĩ ũguo. Ndĩramuona hau ũguo. Na ũgĩciria rĩu wĩ thĩinĩ wa harĩa mũnene akĩrĩ rĩ, ũkwaria ta ũrĩa mũnene angĩenda kũigua. Na maũndũ maya mothe ti maũndũ merũ, nĩ maũndũ mahanĩkaga thĩinĩ wa siasa, tondũ tũtirĩ tũraigua baba nĩ ekũritaya kana ndekũritaya. Na twarora trend ya ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima, no wĩkore akorwo maũndũ matingĩcenjia, no ũkore mũthuri mũkũrũ nĩ atuĩka president. Koguo ona Kalonzo nĩ grace ya Ngai ĩmũtuaga, ti atĩ nĩ mwĩthĩ. Aca. Nĩ mũkũrũ na kũraihu ona gũkĩra president ũrĩa tũkĩrĩ nake. Koguo ĩno nĩ haro ĩkuo thĩinĩ wa Azimio. Na nĩ ũrona ona mũndũ wĩtagwo Eugene na Karũa nĩ maigire ona Raila agĩtĩkithanagia na riboti ĩyo ĩrarĩ ya bipartisan talk, twamĩrera. Ithuĩ twĩna reservation. Koguo ũngĩrora maũndũ maya mothe nĩ maũndũ megũthiĩ na mbere thĩinĩ wa kambĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Azimio. Nakuo ona kũrĩa gwitũ gũgwĩtwo Kenya Kwanza kũrĩ ona thĩna. Rĩu nĩ ũronire Kuria nĩ aranjĩrĩirie gĩkombe kĩa Mount Kenya yothe. Gĩkombe kĩu nĩ gĩa kũmũhotithia gũthiũrũrũka kaunti ciothe, and it was so wise of him gwĩka ũguo handũ ha mũtinde mũkĩrũĩra iturwa itiganĩte. Nĩ ũronete Ndĩndĩ atwarĩte ambunge othe thukuru ciakagwo ũũ kuonania niĩ nĩ cetete aba na arathiĩ na kĩrĩndĩ kĩa ambunge kinya Esther Passaris arĩ na kũu, Ĩĩ, arĩ mũmbunge kuo, wakwa wa kũrĩa gũgwĩtwo Gatanga arĩ na kũu, telling you onao no gwĩbanga marebanga na Gachagua ndagĩkomeire matũ. Koguo kũrĩ na maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa Kenya Kwanza silently na thĩinĩ wa Azimio silently, no o ũrĩa gĩgathiĩ rĩ, ona ũngĩrora kinya thĩinĩ wa 2022 harĩa mũico-inĩ nĩho harĩ na determining factor. Koguo ona 2027 nĩ tũgũkorwo na mĩnyonyo mĩingĩ, no kũrĩkia nĩguo tũkarĩkĩrĩria Either wega Oho. kana ũru. Kabisa, nĩ makĩarĩre mũndũ agucie na gwake ũtirĩ na thĩna. Eh, ndĩrenda tũinĩkĩrĩrie na tũkinyie hau nĩ tondũ wa mahinda. Riũa ndũkĩũrĩtie rĩte rĩa mũthamaki na mwaka ũyũ nĩ wambia gũteng'era kidogo. Ĩĩ, hatirĩ na ũndũ ũngĩ, bata nĩ tũmenye nĩ mwaka mwerũ, na nĩ tondũ nĩ twĩragĩrwo nĩ kũrĩ matu-inĩ na nĩ tũgathiĩ na tũthiaga na wĩtĩkio rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ thirikari ĩrĩ namo, na brother ya metho nĩ amerire he ũndũ mũtwĩraga no no inyuĩ mũramenya. Rĩu ona ithuĩ no tuge mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ũndũ ndagĩtarĩ William Ruto, the president, na thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩtwĩra tũtoĩ, no twende kũũmenya through kũwona, to Mwaka ũyũ. kwĩrĩrwo mwaka ũyũ. Kĩu nokĩo kiugo gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigatũre kũu tũthiaga matu-inĩ na wĩtĩkio. Bũrũri ndwathagwo na wĩtĩkio. Aca. He handũ wĩtĩkio ũrutaga wĩra, no he handũ hakoragwo na allowance ya ithuĩ twĩcirie na tũrutithie meciria maitũ wĩra. Kabisa, thank you. Nĩ wega mũno makĩria kwĩheaga na ma mbere tuma na gĩka wa mora. Thank you, tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria. Asante. No hĩndĩ twakĩarĩra mwaka, eh, tũkwamba kũnengereria noni kairĩtu ga kũrĩa Runda mwaro na nĩgetha gatũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, gatũhe mbeca ciringi 300,000, na nĩgetha thutha ũcio tũcokererie na ndereti thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ. Ndũgathiĩ handũ, nĩ tũracoka na nĩgetha tũthiĩ na mbere na waki wa bũrũri. Ũrerorera Kameme TV.